Thutha wa gatarũ karĩa gekũmakuĩte kũgĩa na mũtino iria-inĩ. Makuĩte kana andũ aya makuĩte thutha wa gatarũ ka mbaũ karĩa gekũmakuĩte magĩtanya kũingĩra bũrũri-inĩ wa Italy na njĩra cia ngungo kũhotwo nĩ makũmbĩ ma maĩ na nginya huho iria-inĩ. Kũringana na thirikari ya Italy, ũthuthuria wa mbere wonanĩtie gatarũ kau ka mbaũ gakũrire mũciĩ wa Izmir bũrũri-inĩ wa Turkey thikũ 4 hĩtũku gũgĩcirĩrio gakuĩte andũ 150. Andũ 80 nĩ mahonoketio kuma mũtino-inĩ ũcio, aingĩ ao marĩ raia a mabũrũri ma Iran, Pakistan na Afghanistan. Prime Minister wa Italy Giorgia Meloni augĩte mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ arĩa magũraga na kwendia andũ ta ngombo. Riboti ĩyo kuma Italy nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ kumana na mathaa mohoro mangĩ makĩria na njĩra ndikĩru nĩwona ciahanda thaa 3 na tũgũkorwo hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcũki. Ngũkũ ici cia broiler rĩ, ndingĩũka nyambĩtie biacara ĩyo itokĩte gũthoma. Broiler.